Iceeraĩiria President William Ruto rĩa thikũ igĩrĩ bũrũri-inĩ wa Israel rĩambĩrĩirie na gĩikaro gatagatĩ gake na President wa bũrũri ũcio Isaac Herzog, ũmwe wa marĩa mekĩrĩirwo mĩario-inĩ yao arĩ ũnyitanĩri sekta-inĩ ya ũrĩmi. Bũrũri wa Israel nĩ ũmwe wa mabũrũri marĩa mahĩmbĩirie ũrĩmi kũhĩtũkĩra njĩra cia kĩrĩu, Ruto akĩonania mwĩhoko wa gũtambia njĩra ĩno bũrũri-inĩ wa Kenya nĩguo kũng'ethanĩra na ũnyihu wa irio bũrũri-inĩ. We are grateful to you for your friendship with us in the international forums, and we believe that the real story is to enhance the relations between our future generations. And I am very confident that Israel can share with us your experience and work with your technology and work with your expertise in that space. Makiaria marĩ mũciĩ-inĩ wa President Herzog mũciĩ-inĩ wa Jerusalem, atongoria aya erĩ nĩ maiguithanĩirie kwandandũra ngwatanĩro ya mabũrũri maya merĩ maũndũ-inĩ makonainie na wonjoria, ũrĩmi, ũgitĩri na technology. We have many people trained in Israel in our agricultural sector. We have huge cooperation in our defense and intelligence that has enabled us to deal with the challenge of terrorism and to improve our training of our security personnel. And Mr. President, I am looking forward to elevating these relations to a new level. We could do so much more in terms of business relations in all fields of agriculture, trade, science, and energy, and all other fields of joint cooperation. Thutha ũcio Ruto nĩ agĩire na gĩikaro na Prime Minister wa Israel Benjamin Netanyahu, atongoria aya erĩ makĩiguithanĩria kweheria mĩhĩnga ĩrĩa ĩrahotomia ũnyitanĩri mũgaciru wa kĩwonjoria. Which is another great expression of the friendship between Israel and Kenya that goes back a long 60 years now. 60 years. I was going to say with ups and ups. And this is another up. Thank you. Thank you. Welcome to Jerusalem. Thank you. Thank you. Ruto ugĩte ona gũtuĩka mabũrũri maya merĩ nĩ makoretwo makĩrahĩra ngwatanĩro njega he bata wa kwararamia mĩeke ya wonjoria ĩrĩa ĩkũguna mabũrũri maya merĩ. President, how are you, my good friend? Icera rĩa President bũrũri-inĩ wa Israel rĩũkĩte thutha wake gũcemania na mũthamaki wa Netherlands William Alexander mũthenya wa ira bũrũri-inĩ ũcio.